Leke ngwire kiko twambe twarie uhoro tutanathi hari mahitia mara mundu amekaga ri quality ya mundu ya muturire na gikeno kia mundu kiria agiaga nakio success ile agiaga nakio nayo ni failure ile acemanagia nayo ni linganaga wahikirio nu kana wahikirie u ndungihota githero gikeno githero kana thini we na ngoma nyumba Agira ho. Gotire, gikeno gitingitheruka ukimenyaga murumeguo araire na muhiki na are na ngi na nyamu ndirirathira na irobi tutie turo ndithiri. Tago super gonoria. Itini irathira. Ndungigia na thayo ona ingitinda ngikwira gikeno kiumaga na thini. Ona kiagia kwarite ya muturire wa mundu. Uri ohikite kana akahikania. Iringanaga na mundu ucio moyanire nake muratwarana atia mundu akaje ni pastor dirona toro niki toni ndirenda muthuri manie ngoro yako era fataro muthuri ungira ucio pastor dirona toro niki to ndirarigwa ria nguma kwa ngome no uteithie tu uri aingika ngie na thayo na gikeno nyume kwa ngome no no ukithie kwayo Na tondu rajere we na miaka 5 na ni hujetie makinama miaka 10 ndu ajeriri uhoro wa ngome yo mwaga uri waiguite injo ndungiendire ona wahetuka bakwetuka ukihujia thoko na makaina mirira uguo makaina mirira ende gutuona na niguo metuaga hujia ria makienda kuona ndu mehamu my sister we ti muthuri wagia ni gitunguru wahikira kitungu rio kambia gukionura rio kanje gukionura tondu gitunguru githoko by the way gitingikuriria ona ngikirora uguo no muthenya uri uri gitini uguo hau ni ho Aha. Gitunguru gitiroraga githoko. Asa. Asa. Ona kanda ici urona ci thoko ndingikorwo ri njuru. Ndikorwo ri nduru. Ikiri njega ikiri thoko. No ni ri ikingiria nyumba. Ni ri ri menya ni gitunguru. Ku kindu kia mbere. Kiria ta jambagiria kwira andu aya. Please tiga ihenya. Date yake ri ni anjirie guikia ke njigwe. Ona ri ona gukira matungana garita mbere makahiukania. Ndakwira ni ta kuguruka. Ndakwira mbere kihiko ni wambie iguru uguo wambie wa uthaithe baba akucemithania na mundu uria mwega mandiko-ini ri na reke ngwire arume wa bona wa mono mwatuona twombirwo ti kwenda ni uria twombirwo mundu ugwitwo Jakubu ri eguthie kwa Labani miaka mugwanja na ngugitire ndorore ndeto icio no thie wicirie hwainĩ njamba ri ni yaneo mwiritu no uria yaneo ri tiwe yendaga Kuhide na ujiri ya terele vio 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 li. Kudui kari tena mudu miaka mugu wajari. Mukede tagari. Na mugu ni ula muenda ali. Na una yao tuku wakia kumenya ntiwe. Nenya. Jaba ya neiluo. Nekimenya. Tiwe. Nwa kimenya terele. Nani. Digirala tu. Digeti diyo keharo. Ati noro shi ni oge okira. Kai mudu utamu ui. Ni umu ui. Utana vie kumenya neke. Niendaga this man good looking handsome good fearing financially stable where what are you stable with tall dark and handsome matituraga this one is 100% gutire mundu ugakore complete na indo icio the reader ukoraga mundu mwanake ni mwega ni muhonoku edete jesu niara ribaburia niara thi matuini mwanake uthuire mehia Ginyo na mukira na dagi kuigirira guoko. Dagi ginya no muragi atiri ngai ni ki we na we ikara ngo. Dagi kuigirira moko. Edete ngai ni muhoi. Uyu God fearing urenda. No jege ya mundu dirutaga wira itindaga nyumba. Ni da yaku kika kona intercessor ingi. Kanitho cio ni ukorogo we muhinyiriru. Ati gatenda gwikara makiriba buna ga buria othe ni arikiru othe kanitha mugima ndu othe ni arikiru na ti to ga nyinge ciaragia rathio bi ona murugaru ngira baitonga wi ho ni munyitanu uyu ga inwa mikono kona reko hai goli gwa ete ku itwe na ibo waro kite weka ni galo ya luka na galo ya wapi dulu agairo na tini dunia na dunia ki adu ya diki kai gwa hai nwa mikono sasa ni ke mana negenera ngai urona mareka uguo no na nyumu tutigathio na nyaji ai kuinira ngai any broke people love sex like nothing else Yani mesi. Ndeta gukwira aumiragia mbere ugu agoka kiugaga mbune ri.
abataga na mbere ugwa gaikuka rengi nengi akiugagiriria ara ira tereri tukwara tu twenjaga irima ru tari besa siretha ku tari maguta tari kamia tu duri mugirie maikaranga kuhutia hutia ore hutia tira kwihonokithagia hau ati ngihai hutia mwire eke jigue tondu reke ngwire combination ya kihiko no na rimwe ni ura tuteraga andu tahunjagire andu guo ni agire kuingira kwiriria kwiriria mundu ni uramwiriria sexually ndo ire kuikia dada sto ni ona dada katika bwana ati ni kurikira ti dada ndakwendaire ngoro we nduri sanjio niwe rwathe jite ngoro eh ati ndakwendaire tu ngoro ati ni ndimwendaire tu ngoro njega wathe jire ri ukiona ni njega ya ndora magiuga ati ndora maheru thoro wa kuhiukania mateka no dinauga dinauga ndo ndinauga ndo mapo mani ndo mara hiukanitie tiworo igite ona tari u maihurite ha ai ana ti ora berite ni ona ngimuhoera ndi ngimuri ati ati mwihite mbere ya ndo aya ni mukomanitie mukuhenania mbere ya ngai ati ngai ni uri mundu we murie uri urenda mwite kahwa ni akwiciria kana ni ari nyanya ciaku ethie nyanya ciaku wega eni eni give a better offer ana offer njega nyanya ci thoko ti cia mundu nyanya ituika cia mundu aikia muko aringithanie na kire na kio aringithanie muhiki mwega tunya nie wakwa ni gutunya ndatunyanire ndatunyire mundu wi ngari wa ina ngari nao maitukangethe nie ndia hota kumura kiru gitiga cai o maitukangethe na kiguwa rakira he kundu burani tamira ra ucio ni mundu wanaku na reke ngwire umere mudu ni kuthukiria thukagiria ucio ngi eni thukia viu eh no ta siasa ure wonaga igithukaniri ugacoka kona andu ni mageithania